Kuma thirikari yambike mbara ya kuhukia wendia na uhuthiri wa njohi cia ndugugio, ikundi itiganite ni cingiriire na kuyukia ritana riri na kanitha nditigitwo thutha. Na tukinyukiite ikinya rimwe tondu muthenya umwe niguo wa mbere na tuona tana njega muno na ciana citu niguthii gicenjagia minyure ya njohi. Kanitha wa Anglikani Rari manyitanĩire na gikundi kimwe itũra-inĩ ria Kimende kuria mararehe hamwe aria marikite na magetikiania uriu-ini na kumariria kuria maraheo motaro, guthambio na kuheo mwihoko. Kuhuthira gikundi giki kiria kiumbitwo ni muingi wa Rari maraingira matuka-ini kuria aya matuite cikaro ciao kumarehe hamwe na magacaririo atarani na anyiti itemi angi aria maramateithia. Atwanyitana na kanitha nitukuhota kumateithiriria na tondu maroka makaheo nguo, makaheo irio, magathambio, makonio theru, na kuma hau aria megwitikira gucenjia tukamatwara kothi-ini cia moko na aria mena kothi tukamethera mawira kuria mangiruta na kothi icio nigetha ikamateithia. Gukinyiria riu kihiri kia andu aya ethi na aria marikite mutondo-ini uyu ni maraheo gia kuria o muthenya kanitha-ini wa ACK Kimende na magathungururwo kuringana na kothi iria umwe ekite, guku magibangwo niguo amwe metherwo mawira, aria angi meguthomithio kothi cia moko na aria mangianjiririo biacara nyinyi niguo meteithie. Ayuthi aria metikirite ku reform magoka makaji gutrainwo uhoro wa guthondeka seedling icio. Tariu nona cingirwo ithondekerwo ha kanitha nitukuhota kumonitor andu acio na kuma inspire na kumariria o tukima onagio ndu mangithondeka mbeca mangihota gukorwo marikia kurera miti ino no mendie. Ni undu uria mayukitie makiambiriria rugendo rwa gucenjia. Gukiri uguo kanitha na gikundi giki marauga matingihota gutwarithia mubango uyu kwa ihinda iraya kuona matire na kigina kiiganu, uguo makiuria kuhurwo njeki niguo kugarura aingi aria manjiriirie thabari ino. Koguo no twende other ministries awendi mwega aria mateithagia program site tunyitane na kanitha na tucenjie andu aitu. Mothe kenda wa 10 ni honge iria ciathitwo kuhurana na guthingatithia mawatho maya mawendia na unyui wa njohi kuigiririka niguo kurira njiarwa cia rucio. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga gwa Kariuki.